Twacokereria na CSM mundu retwo Ngugi wa Muriithi ekuria Kanjuku mwena wa Kamwangi araiga atiriri ati Gachuri menyithia CS bilioni 3 cia kahua tutire twaciona ndahoire mbeca icio kuria gwa Commodities Fund ngero ndware marriage certificate. Ngorobe tuge wa mbere no ikinya riega ati thirikari ni yetĩkĩrire kuneana the 3 billion. Mibango yoria 3 billion ikuheanwo ri no nginya ihagĩrwo riko. Na hau nitukuga ni turegucia tondu no nginya tukorwo na management, yani ni ama gukorwo magicugurikira ndeto ino ya mbeca cikiheanwo niguo ningi iroro wega itigakorwo ningĩ ciekirwo hau iwathi na arĩa matabarĩire kunengerwo. Tondu no wige 3 billion na nĩ iraheanwo na 3%, gĩcunjĩ gĩa 3 harĩ 100. No ngithie bengi andũ marakuwa mbeca na 14%. Koguo ni ikinyukia riega muno harĩ mũrĩmi wa kahua. Tondu nĩ kuwa hararathi ya kahinyĩrĩka bengi na umenye no ngoro ikarangaga na maguta mayo. Kahua gakendio andũ magekĩra mbeca escrow account. Na ita escrow nĩ kĩ? Nĩ andi bengi iho uigĩte mbeca ciaku iria ũtararutithia wĩra. Na mbeca icio ciekĩrwo hau bengi iyo ri gũtirĩ mbeca hingo ciothe nĩ iciaraga. Na wanyita tondu nĩ ironjorithio o utuko irathi kĩonjorithagio. Mageka overnight trading igakorwo nĩ cio marakombithio na mũrĩmi nake ri no ciake. Mũrĩmi nĩ endirie kahua githĩ ikena mbeca ciake milioni ciringi ciake 20,000 agacoka agathi bengi ya Equity agakomba ciringi 20,000 akario na 14% na ciake hara nĩ gũciara iraciara. Koguo ikinya rĩu turoire nĩ rĩega mũno makĩria na nĩtũgũtigĩrĩra wega mũno makĩria Commodity Fund na andũ nĩ makwanjia kũgĩa na maciaro harĩ mbeca icio mahote gwĩteithia. Haya atiriri tukigeria ndakuria kiria mali certificate riu niguo ndarigwa gitirio birth certificate yake na hi no korwo giki ni kionereria kia kiriro kiria uraigwa andu aingi mena kio kuma huria biashara kuma arimi kuma onjoria na andu ngurani ona taru ni wirega kuona na mirurungano guku Nairobi ahuria biashara makinegena na kiuria giki kia hihi riria mweka campaign mwaka wa 2013 2017 ni mwahenirie andu ati ni makona maundu mega na makaya kuona maundu macio. Aciori gweterera tiko inaina na ungihanda mbembe umuthiri no nginya irikinye thuke yumie kiro niguo kaumia mbembe. No ningĩ nĩ gukinyaga andu tukauga ni turona ta gutukire na hau niho andu marakinya makaje kuona ta thire muno ta gutukire ta gutari maundu marathi na mbere no na Roma ndiakirwo na muthenya umwe. Tondu tungirora uhoro wa development tondu nginya turore maundu meri kana ni biashara tuamuranie biashara no uthii wa na mbere wa miradi irathi na mbere. Ngeria nyumite Laikipia ri no ngurega ati ni ndrona thirikari wirore yanjitie no ngerera miaka 7 ya uhuru tondu no wega muno tondu ni cukagwo ta guteo na no wega tukiaria maundu tukaria na tukarimira wega. Rĩu ngithie every constituency kana every county gutire county tangikwira uyu ni wira wa Uhuru wa Kenyatta na no mahote gutigithukania wira wa rutuno Mwai wa Kibaki na wira wa rutuno Uhuru wa Kenyatta no ri hona ni uroneka tari ithuĩ gwitũ Laikipia ni turona barabara cia rami igiako tutari tuona na maitho maitu na andũ Laikipia nĩ makwira barabara ya Muhatetu ni njake guthi Karandi kilomita 30 kindu ni thiru. Ungithi haria nyumba Laikipia East ni ukona barabara kuma haria Shalom guka nginya Lamuria barabara yo ni njake ihakuye guthira. Koguo hena maundu manene muno matari moneka na bara icio iturite miaka yothe kuma independence cia corona na rami. Ungiuka Murang'a ukore bara iria ciakitwo ni Uhuru na irathi na mbere umuthi itono no wega biũ andu maigirire ndetomera iguru ciagirire andu magithi gucambania ri tutikaige gukorwo atiriri no tondu ni twahuta umuthi ri turiganirwo ni twahunite ira. Barabara ri ni irathi na mbere ndathi kuria Kieni ri endaracha na kuria kungiri barabara no irako cia rami ndari horo wa barabara peke yake. Wathi horo wa mai ri ni twanjitie kuriukia miradi ya mai ria mikuru ukaigwa korwo o county miradi ire rari kumikuru no ndimigwete umwe tugathi twakira water pan icio tugaka no ningire ti ciothe ihingagia mbugi nona no korwo gicagi gĩa kwanyu gĩtiĩkĩtwo no gicagi kiu kĩngĩ nĩ gĩkĩte atĩa nĩ gĩkĩtwo na gutire mundu ngihingia na muthenya umwe ndungigomania andu wega waku wothe. Koguo uhoro wa maendeleo ri na ningo tuchire county by county na rero roka kiriri bia hari ukoria aheshimiwa aria moka gwaku ri ni kurutĩrwo wĩra kana gutirutĩtwo no we list yothe nĩ tũkũnengera ciama ira mageretie kurutwo wĩra no mũrute
na kuria ugunyirirwo ni ukurika ni ugucokwo njoko atiriri no kira kire ndenda gwitikania nawe ri he miradi mingi muno thirikari yanjitie igakwama na hau ni ndendekania na Jumbe ati kwi miradi yanjirie no igakinya handu tauma barabara ona ta itore ikipia cie kubara igire igakinya handu ikamba igakwama niki irakwama niki na juiri atiriri muiko ngiuneka irugatirwo thira ria thira thirikari ri ibangaga na mbeca uria mbeca irathii kionekaga kuo kira tungiroria thirikari ni atiriri ni mugukorwo mwarikia miradi no mwaturirie na mukianjiriria na wanyita ndeto yo hau niho kiuria kira twambiririe turania haha barabara iria mwatwirire na mwanjirie ri ni guthira mai mana mwatwirire mwanjitie ri ni maguthira tucoke tuchagurania atiriri ni ate twiraniire tutekite tari ngirora gacuri ri barabara ino irakukuma haha ino ya Wayakiwe guthie wakuye Kimende ndio carriage ungirora barabara iyo no raihu wayo ri no rore Thika highway ri ino na ni ndaihu kira Thika highway super highway na turirikanaga Kibaki ni undu wa Thika super highway no gutiri mundu ari horo wa barabara ino nene muno Uhuru wa Kenyatta araka aroretie mwena wa Naikuru tutirari horo wa bara iyo gutiri mundu rauga atiriri ni turanjirie wa barabara ya kuma haria Marwa ya kuma haria Keno ithie nginya Marwa no tare munene wa bururi una ngia gwika maundu mangi manene atigetu ni aturikiria bara iyo na riu no turauga andu makakorwo ni metereire muno makiria bara iyo tweranire ta miaka ina mithiru no riu ni gwakinya hindi mbeca ni ironekire na ni gweka atia ni gwakwo ingithira ri irago yari iria yakwa bara iyo gigathira ri gutiri mundu karigana uri Uhuru wa central ya mwena uyu ino ngia na Ikuru ingithira ri na ethire open audio carriage ri andu itu ameme no chematigariganwo ni Uhuru wao kiuria riri waziri tondu ni nguririkana kuria campaign ni Murang'a Kiambu ndakuona kirori iguru kiuga atiriri waigire nguririkani uria waugire atiriri tamu ya mbere ya President Uhuru Kenyatta arari kundu kungi nigetha atwarire andu angi maendeleo no kagwaci kamwana wa mucii ni kaumbike na gekumburio tamu ya keri riu nikio kiratuma wone andu ingi haha ndina kindu ta SMS 1,600 maroria kagwaci kau ri either gakaumburio ri kana ni kaumburirio gakineanwo kungi muingi ni utongoragio na tari ukirora uratwikite muno Mount Kinya miaka ino iri mithiru ri ni siasa tukanagira rucine kuri wa Ndotono kuri wa Itimo kuri wena yani ukoria matimu metwichuhaniria ri bare ino twarutire nako no kona atiriri maundu maingi ni makuhumbirwo muno makiria tondu ni matukiaria horo wa matuigirira wira metha iguru ri o tugo tuga development ni kuoneka na ni ndagwa kuria nyimite Laikipia kuria thiete Meru gatwara maendeleo kuria thiete Murang'a guti handu itathiete thiini wa Central Province ngerorera no ningiri ithwe enyewe ri ithwe ni twiriaga ithwe enyewe tutiendanite ta Mugikuyu tugathurana muno makiria tongoria ugakora ona koni siasa gwitu ni kuigachagira muno makiria ati umuthi gacuri we ni kaba honokie mwaria handu hangi no we ndigirire ni wathie na ruwi ona twaragwo ni ruwi twari raihora tondu itu ni magutirikiria muno riku koguo ikiario ri wa mwego ciruta wa muru uhoro wa Uhuru wa Kenyatta na thirikari no twinayo ri twambe tuigirire haha uhoro uigirire wega tugie atiriri wira uria wari county miaka migwanja mithiru ri ni uriku niguo ru tukorana wega tugie atiriri uyu no warutitwo ya thirikari ya Kenyatta ri yatigite aruta uyu thirikari ya Moi ri yatigite aruta uyu thirikari ya Kibaki ri ikiruta uyu na thirikari ya Uhuru igiriro hau ito rugiro atiginya ta thitima Uhuru atigire kira thitima akuhi mici yothe hati mundu ari uhoro ucio uhoro wa mathukuru free education nginya primary nginya secondary cio unu athi githomo buri hatiri mundu ari uhoro ucio niki wira itu no tukanira rucine kiujuria ngivutwo ri wira itu twatwikire ndundu no guthetha na rutingituika nyoni njega tukiwe nyoni njega iturokire koguo hario maundu macio matekitwo tondu tikua Uhuru niekite maundu mothe ndunginina wira wothe koguo wira-ino wa development ya miradi ri reke tuge no nyete challenge anybody ukwati tutirutete wira ri challenge ono njete tumigire metha iguru ero tugiwa tuguchambia Uhuru wa Kenyatta turenda iti turenda maundu maria mangi mothe wira ucio roro wega na ndago challenge gacuri na mundu ucio ragwa tikurute wira o handu hothe koguo wa wira ri tuge ni murute gwoko urutine wa biacara ri ndikwenda kuingira muno makiria tondu andu mena kiriro kiama ungithinya makimo muthe ni ukora dukani cia hingirwo fact kana tiguo niguo ungithie kombari ni ukora andu ni marahinyirika ni biacara na kuria kungi guothe na ni kironire Uhuru wa Kenyatta akiuma State House arathie kuria reri adanetikia na ICD na maitho make
kuona ĩtondũ kũrĩ andũ magĩrĩirwo kũruta wĩra ũcio na tũhe Uhuru wa Kenyatta na thirikari ĩtaro ũrĩa yagĩrĩirwo nĩ kwĩrora kũrĩ president nĩ ahenagio nĩ arĩa hihi mamurutagira wĩra akĩrwo ũrĩa gũtarĩ. Ndikuga nĩ akenagio no ndĩrauga atĩrĩrĩ mũndũ wothe nĩ turute mũndũ wothe arute wĩra wake ũrĩa wagĩrĩire tondũ kĩa mũico rĩ Uhuru wa Kenyatta ona gĩkorwo na hinya atĩa ngwĩraga kaingĩ mũndũ njamba ona gĩkorwo hinya atĩa ndĩngĩhingĩrĩria irio kwĩrĩike ona gĩkorwo na hinya atĩa na gũtirĩ mũndũ yenjaga igoti na nĩkĩo twĩ hau ta ministers tumwĩra ũrĩa kwagĩrĩire tondũ nĩ mũnĩnjaragia nĩ makaja kuga mheshimiwa waririe kũhana tondũ waga kwaria rĩ kũngĩgathũka rũciũ rĩ andũ no magakũria kĩũria gwathũkirio rĩkũ koguo ũhoro wa aruti a biacara kũhinyĩrĩka nĩ mahinyĩrĩkĩte na nĩkĩo nĩ Uhuru wa Kenyatta we mwenyewe bunge nĩ yathire kĩhĩtũkia ikiuga interest rate irutwo 18% ile 14% ona ni ndarĩ wa mbere kuga nĩ wega ũguo what happened tware interest rate 14 rĩ bengi ciarorire atĩa bengi yarorire igatara mathabu ma ekona ndakombera gacuri ciringi 100 rĩ marĩhi make makwa kũrĩ harĩ chances cia kũrĩa na kwa kũrĩ harĩ cia kwa kũrĩa nĩcio nyingĩ koguo rĩrĩa mekaraga interest rate nene rĩ nĩ mamenyaga gacuri agĩkaga kũrĩha kĩũnjĩrĩ akarĩha na Waithĩra arĩhe acuĩrĩ manite tucoke mbeca citũ mwena ũyũ kuma coka 14% rĩ nĩ andũ igana maheagwo thirĩ kĩrĩa ya nĩ andũ igana maheagwo ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ gũtirĩ na andũ marakorwo makĩonjorithia tondũ mbeca ikinyĩte na mabengi bengi ikombagĩra thirikari bengi ikombagĩra itonga iria iramenya biũ no nginya irĩha koguo mũthenya waikara rĩkĩ harĩa kĩandari wike ũngĩrora tondũ Uhuru nĩ augire interest rate yo rĩ twehutie campaign rĩu ahũrĩtwo mwena wothe right left and center turauga ti wega gwĩka atĩa na mũndũ wa kawaida ũngĩmwĩra rĩ arona nake hatiagĩrwo nĩ kwehutia nĩkĩ gĩtũmi warerwo atĩrĩrĩ yoka interest ya 18% rĩ harĩ 10,000 rĩ ũrĩrĩhaga makĩria 100 no rĩu ũrarĩha 1,000 no ndererwo atĩrĩrĩ ona hakuruta 1,000 ithatũ hatirĩ haya woka biacara-inĩ rĩ na yokona atĩrĩrĩ nĩ twahĩtũkia mawatho na nĩ Jomo ugaga kanyoni yakwa ithaithe na woneka ndũrĩ wao tondũ tũgwa mawatho maya nĩ twahĩtũkia mamwe rĩ na twamahĩtũkia rĩ tugire amwe gocio ta amũru rĩ twamahĩtũkia nĩ twambĩte gũcira tũkanjĩrĩria rĩ kũmahingia koguo he maũndũ mamwe twagĩrĩirwo kũrora mũno makĩria na nĩkĩo ũrona maũndũ maingĩ biacara nĩ ithiĩte kĩregeraga hanini ona ko mĩaka ĩrĩ andũ maringĩtwo nĩ mĩaka ĩgũka mũno makĩria nĩ kũrehe thĩna koguo tuge kĩrĩro kĩu gĩkuo nĩ njiguaga nĩ makiuga container ciao nĩ cianyitirwo igĩka makandũma mageka marĩa mangĩ mothe no ũrĩa tũkwenda kuga nĩ atĩrĩrĩ ndeto ici nĩ tũcige wega mũno andũ nĩ mamiranie mara haya kinyĩro hau twacoka rĩ nĩrenda gũkũria kĩũria kĩmwe ndona andũ aingĩ makũrĩtie haha tondũ mĩaka nĩ gũthira ĩrathira rĩ gĩcigo kĩa Mount Kenya kĩrorete kũ gĩ siasa nĩ tũrakuonire kũrĩa bunge na bunge na we ndũkĩrĩ mũbunge nĩkĩ ũreka kũu Getombe twĩkĩrie hanini